cia mwanya ngunyite ugeni oro ringi twina Solomon Kuria na ni muthathoria maundu ma kiuteti twina Kariuki Ngunjiri nake ni muthathoria maundu ma kiuteti tukorwo tukiaraniria nawe mwena ucio ungi Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya. Twaranirie ni amu kwa mwaria gukiura kwa mukiri nakuo kworire tene tukurunga ciĩgie maundu maria makoretwo me bururi-ini maundu megie githagathago kiria kigumeire ya Kenya kumana na migiko kana mawatho maria magathekitwo ma kuhurana na COVID-19 aundu umwe tukorwo tukirunga ciĩgie uteti ciĩgie no agireire aundu umwe na ciĩgie BBI ri ile ndo igwa ni urareherwo wewe Wanjiku mweri wa mugwanja yoka ri guguthia atia. Okay, nyabere munyite ugeni muno makiria. Thank you. Na muthuri Kariuki. Uko kirio mwana kuringana na watho wa thirikari. Kirio rakura. Nyambe ngunyite ugeni. Nigetha ugeithie mwiroreri. Ndikire mwanake wa kuma kuria metumi ndikimaguru. Na ni njiguire wauga ni gwaitanga. Gwiciria hena andu meciririe hihi tukiri andu amwe cabuno. No niguo kuri no tuge fact check. Kuria Murang'a nikuo gukiri kihumo utoria we witagwo kia Gikuyu na Mumbi na nitukenaga muno kuma kuu. Ngeithie andu aria othe maratwirorera muthenya wa umuthi nyambitie na kuria gicagi gitu haria Itaga na kuguo Kaharo ngenda na miene yo yothe Kamahuha ituri ciothe cia constituency ya Maragwa kuria we wanacera muno na nguhengere ngeithi ciaku ekanda iho itagwo Waweru ya haria Bruce Springs yumite kwa nyuma thioya iranjirire ngugeithie muno na andu aria othe maragitwirorera kuria diaspora tondu nginya diaspora ni andu abata muno na hari nginya mothaniro wa bururi na siasa na muthenya wa hwae munini wa mutongoria wa bururi ni ari na mucemanio na andu aria makoragwo thiini wa diaspora othe haria mari ndikimere mageithike muno na karibu sana na umuthi ndonanga he handu ragereire etagwo pamba nyeusi hapana mchezo ndona we smart muno. Thank you, good job. Mwina Solomoni tukionana kungi na kuguo musemanagia guo although rimwe ntwa ukiguana tondu ni ari tumaheni Regeto muragerie kanya rigetha nake akiaria kigiragia mwiroreri ndio kiambia no although mwambie Moruru no aitimu no sawa ndimugeithie mwina Kariuki kwega muno tondu kiambagio ni ihenyene na njira Kariuki ndukanagerie go compliment mundurume ona atari mahitia no igua ura compliment kehumo akamba gukuria Ngunjiri andu akwire na riu korwo nwangeci uma hau mwiro gwa thank you no wega finally ni akiuga thank you no guo gibatie ukiuga nie ngeithanie kura gwito Nyandarua na ni njoe ko Buran hindi yurite na thie na mbere na kuringiriria governor Francis Kimemia na thirikari yake muthi na mbere na kuhe andu bataraitha na mumongerere nyingi piu no na mbembe cia kuhanda na waru mumethere mbegu citare na bei nene nigetha na kura guothe kuraura tha ici Central Kenya kura kurimagwo magavana ni mahe andu tondu kwina covid andu matire na mbia nyingi mihuko mamahe mbembe mamahe fertilizers ona minister wa agriculture Kenya onake alliance na counties nigetha mwaka uyu ngiri tutigakihute na ndirahope ni tukigia na show njega na ni thengio nundu wa kunjita karibu umuthi. Thank you. Yes. Nega muno makiria ndari na kuria mwena wa Nyandarua muthenya wa Juma muthi na kabarabara kana hari injini he kabarabara ngwiciria no barabara ya mwena ucio wana kwanya na barabara ina marima maingi muno makiria kuma haria handu hetagwo flyover kuingira kiria kuingira Jafini gabara kau gega thina tondu ndimenyaga ni wisdom iriku yahuthirirwo ati bara yo kuma hau kuma bara ya guthi Nairobi kuma Nairobi guthi Naikuru bara yo itiho yambeti haria flyover uthie nginya Jafini ri iyo bara ekerwo ni yakera na yo kuma hau Jafini guthie nginya Ndondori ni we Ndondori ati yo ni yakeneha riu gakirigwo atiriri ni riku yairwo kore yakeneha mbere ni nwe kuhiriria Nairobi ye kana ni ria ina kuu kiria ndiu ni wisdom iriku no ngwiciria ni ndirangihinyiriria atongoria itu a Nyandarua manyitane nigetha ga section kau ri ona kugekirwo under Kenha
nigetha riu bara yo yatu kuripo yothe kuma Ndunduri nginya flyover na no the main artery ya Nyandarua. Thank you muno makiria no wega ngiuge to nikuo ndirakionire ungicemania na mutongoria wa bururi muthenya umuthi Kariuki Ngunjiri Akenya ingĩ nĩ marateta ũrathiĩ thĩinĩ wa social media wakora andũ maugĩte atĩ ona korwo mũtongoria wa bũrũri aigua kana andũ arĩa mamuthikagĩrĩria andũ arĩa hakuhĩ nake mũno no nyende mamwĩre ona thaa ici mũthenya ũmũthĩ ũngĩnengererio kanya ũcemania mũtongoria wa bũrũri nĩ atĩ ũngĩmwĩra igũrũ rĩgiĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte ũrĩa bũrũri ũikarĩte ũrĩa arahandwo maũndũ megiĩ covid na we ta mũkenya maũndũ marĩa ũragerera? Wa mbere no ngene muno kuona mweke wa kwaria nake tondu hena maundu maingi muno ingimwira hihi maria no ni njui ni akinyagirwo ni ndumiriri ici tondu akiri na andu ake thiini wa intelligence na akiri na ona akihinya wa gwitumira njira ciothe gukinyirwo ni uhoro na nginya guku guo TV-ini na kuna ku mohoro-ini kameme na maundu maingi tondu icio nicio ituriria twinacio thiini wa guthondeka kindu gitagwo a state nginya the fourth state ni imwe ya iria cikinyagia horo kuri andu ingi no nie ngitungana na mutongoria wa bururi wa mbere ingimwira kuri athi hena thina munene muno tondu wa maundu ma andu aria mahingicanire riria gwekerirwo nyamu cigwitwo lockdown ici cia covid-19 na andu ni marahutio muno ni kwaga gukorwo ati income iria magiaga hindi iyo riria bururi wathiaga na mbere ni ciramatindikiriria muno na ngwiciria muno makiria ni tondu wa thirikari to iro nene nginya county government kwaga gwikirira hari uhoro wa kunyitirira ituri cia kunyitirira uchumi wa makaunti whether ni maundu megie ngirigaca whether ni maundu megie nginya thiini wa local government ni ngiamba njuge uhoro wigie kwanja kuriha magoti thiini wa counties citu county government no cikoragwo at least na kindu gigwitwo stimulus economic stimulus teria tuonire mutongoria wa bururi agikira ati atumia thoko aria mathia kwendia nyanya ciao waru wao okorwo ni kundu ta kuu Nyandarua okorwo ni kuria gwitu mwena wa Maragwa hena andu maumiragia kabici angi maumiragia thukuma acio matigakoragwo hindi ciothe no kuharacwo ni kanju no makorwo makihengerwo stimulus. Number 2 no njire mutongoria wa bururi ati hari maundu maya mekiritwo ma covid-19 maingi mao ni marahinyiriria mundu wa kawaida tondu kiria kurahanika ni atiriri thigari ni ciroya mweke uyu kwaga gutindikiriria watho uria ubataire gukorwo gikwo no cikoya mweke uyu hari opportunity ya guthondeka mbeca na hau mundu wa kawaida ni uraumia tondu hindi ciothe for example acemanio nake kuri uguo thiini wa makabiu na ki na ona aria makiri na ngari iyo yarugamio utari urarekererio ume hau to macio ni maundu njiguite complaints ukaigua mundu ni erwo wambe uigirire ciringi 3,000 hau uguo kamwira mwariririe koguo ni gukinyite handu corruption ikaingira thiini wa maundu maya ma covid-19 undu ungi wa mwisho ingira mutongoria wa bururi ni atiriri ungirora uhoro wigie uchumi na haha ni nyonete ni akoretwo akirite muno hari maundu ma BBI uhoro wigie uchumi gwiciria tutibataire kutukania na siasa twambia ningi gucoka hari siasa micemanio ya guthie gupopularize BBI na maundu ta macio gwiciria nie no ndimwire maundu macio eta mutongoria wa bururi no atutongorie hari kwamba kumarugamia niguo akorwo akihota gwibanga na guthondeka legacy yake tondu riu twaingira hari maundu ningi ma siasa bururi ni ukagayukana makiria. Thank you Bwana Solomon gunegererie kanya nawe thaici ugicemania mutongoria wa bururi no aigua mateta ma mundu gwetwo Kariuki Ngunjiri we ni ta mateta mariku kana no comment mutongoria wa bururi kana ni ati ungimwira? Ni wa mbere ngiamba kumwira congratulations kana ndimuhe ndumiriri ya wendi mwega ya kumukungwira ni undu wa uria ahandurite covid-19 Kenya gutihana India Kenya na gutihana South Africa kuria gukuite andu aingi muno na ni tondu wa gukorwo farm
kuma rĩrĩa covid yaingĩrire Kenya, akĩamba akĩrũgama na akĩhinga mathukuru, akĩhinga makanitha, akĩhinga biacara, akĩamba akiuga muoyo mbere. Nĩ tũĩ kũngĩ andũ maugire economy mbere na nĩ mũrakĩona repercussions. Bũrũri wa India ũmũthĩ ũhana ũguo hana nĩ ũndũ wa Narendra Modi gũthiĩ na mbere na nĩwamenya mena ithurano mwaka ũyũ, gũthiĩ na mbere na siasa mũno na ageka mĩcemanio mĩnene mũno na nĩ ũrakĩona ũrĩa kũhana thaa ici. So no nginya congratulate president nĩ ũndũ wa kwamba hold mĩcemanio ya siasa. Ona deputy ndĩrona ndarathiĩ mĩcemanio, ona Raila Amolo Odinga ndarathiĩ, othe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra atĩ kwambe kũrũgame. Number 2, ndĩmwĩre kazi mtaani ĩthiĩ na mbere na target rĩu yongerereke. A target gũkorwo na anake milioni 1 atĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mahingĩirwo mawĩra mao na makĩaga kũroga kũrĩa marokaga rĩ, andũ mathiĩ thĩinĩ wa kazi mtaani na matũmagĩrwo kanyamũ o mwisho wa wiki ũrĩa matũmagĩrwo. No rĩu namba ĩyo yambate kuma 300,000 a target 1 million. Ta njĩra ya stimulus package ya kũgeria gũteithia anake makĩrũe na covid. Na oho o tũkĩaragia ũhoro wa president ona governors aitũ, tondũ nĩ ũrona kazi mtaani ĩkĩrĩa national government, county governments ona inyuĩ geriai. At least president akĩandĩka andũ 300,000 rĩ, ona inyuĩ ta county governments mwĩ combined mwandĩke 300,000 nĩgetha twĩke atĩa. Tondũ now it's about thaa ici ti ũhoro wa gwĩkĩra mbia mũhuko atĩ baida. Aca, ona ũngĩũria kambuni nyingĩ it is survival. Nĩ ũkahota kũrĩha andũ mĩcara makwao gũkarĩo, baida ona ciathiĩ wekĩra ngiri wona ngiri cigathiĩ atĩ nĩ ciaigana narĩ nĩ sawa. Time ya kinya gũthũkũma no tũgathũkũma, no twambe tũikare muoyo tondũ mũndũ wĩ muoyo no athũkũme, no mũndũ ũkuĩte ndarĩ kĩndũ angĩthũkũma. Yes. Thank you. Nake Wanjikũ ũngĩcemania nake thaa ici na ona ti gũcemania nĩ ũrarĩria, ũngĩmwĩra atĩa, ũkũmwĩra atĩa? Wanjikũ ingĩmwĩra wa mbere o mũthenya okĩra agacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo amũigĩte muoyo. Kwĩna andũ aingĩ mũno marakua. Namba 2, ateithĩrĩrie onake thirikari yake kũrũa na covid. Tondũ korwo ithuothe nĩ tũbuataga rĩrĩa twaigĩrwo mĩtaratara ĩrĩa twagĩrĩirwo gũbuata nĩ Ministry ya Health, korwo nĩ tũbuataga religiously na nĩ wonaga ũguo nawe tondũ nĩ ũthomaga mohoro haha, hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrahinga rĩ, ĩhingaga nĩ gũkorwo namba nĩ ciambata mũno. Yahinga andũ tondũ nĩ mekĩraga mask na magethamba moko na magatiga gũthiĩ mĩcemanio, namba no kũgwa ĩgũaga na yagwa thirikari ĩgeka atĩa, ĩkahingũra rĩngĩ. Ona ta rĩu as I can see ta ĩrarĩ 11%, na twagĩrĩirwo gũthiĩ rĩu nginya kĩndũ 5% nĩgetha ĩhingũrwo. Koguo tũnyitie mũthiori hau hatigarĩte ĩkinye 5% tũhingũrĩrwo tũhote kũruta biacara. Thank you. Ũngĩcemania kana wa Kenya Akenya ũrĩa ũrarĩria thaa ici, acio mena mathũgũta, acio marauga aca nĩ kũhingũrwo nĩ tũnengerwo tũtikwenda, ũkũmwĩra atĩa? Ngwĩciria ingĩamba kũmathomera karaini kamwe ka mũndũ wĩtagwo Charles Darwin ũrĩa waugire atĩ hĩndĩ ciothe ũngĩnyitĩkana harĩ marĩa matũrigicĩirie ũgĩkore handũ environment njerũ, hena kĩndũ gĩtagwo adaptation to circumstances and means of natural selection. Atĩ we wekora handũ haceke toguo tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ũndũ ũrĩa wa mbere ũbataire gwĩka nĩ gwĩtĩkĩra atĩ handũ hau ũrĩ nĩ handũ haceke, na kĩrĩa tu ũngĩhota gwĩka nĩguo survive nĩ ku adapt. Okorwo o mũthenya ũratũmagĩra ciringi 500 kũnyua mũcuba wa Tavika, ũnyihie budget, ũgathiĩ okorwo nĩ kajagi ga kegi ũgekĩrĩrwo ĩna 30 kana angĩkorwo no nginya ũkĩnyue. Angĩkorwo ũrekĩra karatũ ga ciringi 1,000 maina kau gaku ndĩrona nĩ retha. Angĩkorwo ũrekĩra karatũ ga ciringi 1,000 ũnyihie ũgathiĩ haha gĩkombo ũkoya ga ciringi 200. In short ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ rĩrĩ, haha nĩ harĩa wĩiguaga survival for the fittest. Tutikarore maũndũ maingĩ, twambe tũrore ũrĩa tũkũhota kwamba gũikara. Wona kĩndũ gĩa kũrĩa, wona handũ ha kwĩhumba, ũratha wona kĩndũ gĩa kwĩhumba, na wakorwo ndũraurĩrwo, twambe tũkinye hau, then the next phase Ngai nĩ atũteithia nĩ tũgatobora. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria ũguo nĩguo tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Tũgĩcokereria tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti wa BBI.
twaria na Kariuki haha no igondu wa mbere angira mutongoria wa bururi ni ambe arugamie mutaratara uyu kaimana na ndugakorwo githie na mbere ndiraigua muthenya wa Jumaine kana Jumatano no tiriho aramithi guku bunge ya bururi na Senate na ndio we murugamo waku ni uriko twambiririe na miario ya Kariuki ati angienda BBI ya mbere rugame ungithikiriria WHO uria rauga WHO rauga coronavirus ni rehete kindu kiretwo the new normal ati riu covid tweha guikara nayo na reke ngwire gutiri undu ukurugama turerwo riu covid ni yoka tumenye na tuikarania nayo na riu tutingieterera ati tukaria maundu ma bururi covid yathira honestly niki turauga turugamie riu mutaratara wa kurehe thayo turugamie mutaratara wa kuga indo cia bururi ati tondu kuri na covid na tutiwe covid igathira ri so ni kuga riu covid uguo hana tuikarania nayo angikorwo ni ona ingirera Kariuki uria ngirakiuga handu ha gugithie riu gugikia kura na mutaratara uria tuhuthagira wa BBI twethe anake innovation yeko mundu aikirie kura BBI ari gwake nyumba oko no thimu-ini ukuingira wike uria gwika na wikie kura yaku na kine ikorwo iri affordable but tutingirugamia mutaratara wa building bridges initiative tondu mutaratara ucio wina maundu mangi marahutia a Kenya na njira nene muno undu umwe uri ugai wa indo cia bururi ta gutuma mbeca county assemblies wa county governments gutuma mbeca thiini wa thirikari cia matura ni gukoretwo kwina thina tondu urakora county iri tare na andu aingi igitumirwo mbeca nyingi na kuo kuri andu mari aingi mbeca igatumwo cirio nini riu tugeterera covid thio nigo tu address issue iyo ambia no iratumwo number 2 okoro ni bara ile ciukaga after miaka 5 tukarora ithu tukona ta Kenya ri bara yumaga riri gatagati ka andu eri mundu uria wahotana na mundu uria woka na baigiri ni mundu uria woka na baigiri mundu uria wahotana kuona ena kura cia igana na niwe ni atuika president na akiora woka na baigiri akone na kura nyingi no acoka kwimuka na ciana ndari handu hangi ati katiba imwirite riu we na milioni ciaku 8 na milioni ciaku 7 na milioni ciaku 5 coka gwaku mucie nyumba ugaikare ku tukagwa no to address issue iyo president yahota uyu woka na baigiri anengerwo wabici ya thirikari wa mbere number 1 abaigire bunge automatically acoke anengerwo wabici ya official leader of opposition na ngari ciake ciekirwo maguta na no athondeke ona shadow cabinet ya gweka kindu gitagwo oversight kurora thirikari ino ingi kugo mundu uyu ni wa mu engage kuni kwa andu marauga himbe ci ciothe tu na ni Trump akihotwo ena 75 million votes mundu ucio ukona ruo rwi ngoro ruru muno nginya agathie go storm Capitol Hill agathie undu utari waiguika gutuika no Africa gweka maundu macio no ndareka uguo ni undu wa gukorwo ati ndendete democracy areka uguo ni gukorwo atiriri ndina andu milioni 75 manyumite thutha na ndero nyinuke o uguo ndiri undu ni ndiriuga bururi uyu are you getting so tuthondeke tugerie horo ucio wa the winner takes all tucoke twike atiriri turore bururi witu tuone atiriri handu ha guthia go form coalitions mundu ahotari etari udahota ndatuika president ngathi gwetha andu ari ingiuka guthondeka thirikari nao na ndirathi kumenda tondu ni maranegena ndirathi kumenda tondu ni maraumeria andu bara maandamane ndirathi kumenda tondu ni kuroragwo andu tondu gutire na thayu bururi ndureke andu mathondekage coalitions mbere okoro ni ndirenda gutuika president getha mundu ungi tunginyitana arenda gutuika deputy getha ungi tungitua prime minister getha ngere tungitua deputy prime ministers gacoka getha ungi tungitua speaker na ungi tungitua speaker wa senate na national assembly koguo tukanyitana mbere koguo na tukiingira haria in the national arena twina kindu gitagwo the national look twina image ya bururi na tukahota uguo ni tukwata kunyithania na nikio irero haria iguru ri ha expand o hanini tu nigetha tuhote ku accommodate andu aingi na bururi ugie thayo yes Kariuki ni ku expand o hanini tu kuringana na uguo muthuri ti Solomon arakiuga kidogo sana oro hanini tu na Solomon yuga atiriri ati riu ni tuikare na covid ni tondu ndirathira tureta ithurano tutieteria haya tane tuthi na argument iyo tuthiete ithurano ini 2022 atongoria no mareyarira tukwo tukiaria uria marakiyarira
haha hena BBI no nginya tukorwo tugethie thiini wa ndebe-ini mbere mwaka umwe mbere ya githurano. Wa mbere ngwiciria na nikio ona ngitheka ndaigua Solomon auga ati ni the new normal ni haria tugaga kwaria na mithia iri ya kanua we uraria mugaru wa uria mwena uyu ungi urauga hau mbere ni kugite tutige uhoro wa micemanio ya giciaca andu riu mahorere tutige maundu maingi no riu nioka ningiuga no mwaka tuikare na covid campaign ciekuo na maundu ta macio mathie na mbere ngwiciria Solomon campaign tungekira ha thina we Solomon ndari na tha na muingi wa Kenya na we bata ni ciaca ciake ikinyanire na maundu ta macio no nyambe hengere munene kongore tondu nginya riria ndonire agira Raila Odinga kuria gwake mucii na Raila akiuga arutirwo riri mathie State House thiini wa press statement iyo ndionire president akigweta kiugo BBI handu iria yari tradition yake hau gabere ndi ciothe mena Raila no mwaka angiagwetire BBI kuma muthenya uria ngwiciria angaragia na andu anyu a media ndaigua president akigweta uhoro wa BBI to uria migwetaga tene hihi no ko president nionire mamundu mamwe ma maria turaririria na akiona ati nginya tha ici na tani turaheirwo runi kuma kuria IMF na ni urona barabara iria irakwo for example iria ya Mombasa Road na ni iratumira mbeca nyingi muno hena barabara ya Mau Road onayo ni iratumira mbeca nyingi muno na gutire na mbeca bururi-ini ni undu wa covid ati rwakinya handu nginya bilioni 15 cia kuriha contractor ni hinya kuona tha ici maguta ni mongereirwo na ciringi 7 koguo gutire generally gutire na mbeca no tuge bururi ni muharu turaririria horo wigie 65% ya roni hari GDP so maybe kuringana na ni president ni onire mamwe ma maundu maya na agitiga gukorwo uri ari passionate nitwaiguire nginya uhoro wa secretariat cia BBI ukorwo ni ciendaga kuhingwo so kuringana na ni haria njikarite ni kuga atiriri uhoro wigie BBI toguo kireirwo ukithie na mbere na ukirirwo biu na ni kurenda maikoretwo ikiarirwo rungu rwa metha ni tondu tarigo ko ni kamiti cia bunge no igwa ni gutemania ni magukorwo magicemania thiini wa bunge kuria nigetha matable report yao na handu Solomon yuga atiriri kurenda makoretwo makiamukira kana county igoreze kiamukira mbeca nyingi muno makiria na ciina andu anini kwina county ta ya kwanyu Murang'a iramukira ringi mbeca nini na ina andu aingi muno makiria arori atiriri na county ici bado iramukira mbeca ici nyingi ri no mari na equalization fund mbeca cia ati andu aria matigitwo na thutha andu aria marginalized no kuri mbeca iria maigiirwo ati mariheagwo iguru rigie kigina kiria kinene maraheo so mundu arori atiriri maundu macio tukamaiganania ri basi agikorwo tiguthie na mbere na miario teno ngwiciria hari formula nyingi cia gwika maundu macio na ti ati tutire na wagiriru wa meciria gwika maundu macio ona tuteguthie hari referendum there are possible ways na ni twiciria ndu ciaririirie muno no na itanaingira muno hari uhoro wa resources tondu ucio ni undu uria andu othe marenda na especially nginya uhoro wigi ma constituency na kuongerera na ki however ni undu wa prevailing circumstances iria ciekuo na nie kuringana na nie andu ingi aria ndirona mena tumitaka crazy kana mahugwitio ni uhoro uyu muno nginya riria mundu ta president ambite gukira uhoro wa BBI aingi ao kiria marenda ni tu allowances turia tumanaga na ni acio a Orengo a Junet Mohammed marenda gukama mbeca cia muingi aicio gutire ati undu wa goodwill menaguo number 2 no athoma thiini wa ngatheti ya The People Daily brother ya Raila Odinga gwitwo Mburu Odinga arauga ati BBI niwe gatuma Raila atuike president na nikio turauga atiriri haha ri andu tofauti mokire thiini wa BBI na itumi ngurani Raila na andu ake mokire thiini wa BBI niguo matuike president 2022 president na akiokire thiini wa BBI niguo arehe thayu na niguo akorwo ati nigukorwo na equality thiini wa ugai wa kigina kia muingi riu maundu megie constituency koguo riria interest cioka cia conflict nikio raigua nginya rimwe hena mundu uguthie agathukia akarehe BBI bill iria tafatire gukorwo ho agamitwara thiini wa county assemblies niguo for example constituency citikarehwo hari gicigo kia Mount Kenya na tukinyite handu ta hau haria hena andu meho marenda gusabotage process iteyo trust ni kwite the best solution
nĩ gũita maĩ na mwana. Thank you. Let me tell you. Ũndũ ũrĩa ni ũrangenia mũno rĩ, na ũratũma auga tuite ona ni nyende gũtheka rĩ. Nĩ atĩ Deputy President witũ nĩ mũtukanĩre taki. Gũtukanĩrwo properly. Nĩ arerĩra andũ itĩ iria cira propose nĩ BBI. Akerera icungwa gĩtĩ kĩa Prime Minister. Akerera andũ angĩ Deputy Prime Minister. Let me finish. Macio nĩ maheni. Let me finish. We ũiguĩte kũ? Akerera andũ itĩ cia Prime Minister. Akerera andũ nĩ propaganda. It can't be a shouting match. Akerera andũ itĩ cia Deputy Prime Minister. Akerera andũ itĩ iria propose nĩ BBI. No muthenya uyu ungi aokira rucini akauga aca BBI can wait. And let me tell you for a fact. Prime Minister arikoragwo ari mubunge aria baguthurwo ni andu. Nikio wandakwira ni ku expand yo haria tu metha ni methera expand ti expenditure ti besha irongerereka. No metha haria harikaragwo ni andu ri niho harongerereka hanini metha yo ngongererwo. No besha no iria turi huthagira. Deputy Prime Minister nake no ume obunge marieri koguo mambete guthurwo MPs turanyitana ministers ni mariumaga bunge umuthi uyu twambire gwikira uhoro wa ma technocrat na nikio ona mundu athurwo minister umuthi gite kiu declare goke vacant tugathi gwetha BBI ni ra propose maume bunge turanyitana na nigetha nake mundu nake wagĩrĩirwo go play oversight mundu wagĩrĩirwo kuria thirikari ciuria nake atige kuria ciuria eke eja mutongoria wa mũng'ethanĩro nake aingĩre ki bunge nĩ issues tura address real issues cia leadership kana utongoria wa bũrũri na ugai wa utonga wa bũrũri icio itirieterera tondu rĩu covid no tuhete date ya rĩrĩa gathie tuture na maundu macio na undu uria mwega ni atiriri on this side ni murauga tweterere no mwena uyu ngiri mbeca cia bũrũri no irahuthika formula iri ya gutuma mbia no yo tu tutire turamegarura maundu maria matekurikoya guthie no ni ona gwingi propose maria matekurikoya guthie ro referendum immediately bunge yathie yauga ni yahatukia tondu nijo ni mekuhatukia Wednesday and Tuesday Wednesday and Thursday mame discuss na mame hekiara mauga ni tiki tutigeterere mutaratara wa watho uria wa maundu maria matarabatara guthie ro referendum uturwo na ihenya toro State House president yakire kiara maria marabatara guthie tuthie referendum na mathondekerwo referendum question tuthie tuge yes kana no uhoro ucio thira na tuthie na mbere. Thank you. Gunagirire ndagika imwe tu nigetha ucokie na handu ukugaga just 1 minute. Gwiciria twambe nyambe njire Solomon atiriri deputy president utiri mundu erire giti ati gia prime minister kana kuna ku gwiciria ni kuhenania thini wa national TV. Number 2 njuge he muthomi wetagwo Max Weber augaga atiriri the state has a monopoly of everything including violence. So president yagiuga ni ekwenda BBI hituke passionate muno na age gukira uria tuonete akirite uhoro wa BBI gwiciria hena possibility iguru muno ati no mwake kuhituka. So in the event ati ni BBI ni atindikwo ni twathie oratha onagetikia deputy ire andu aingi oratha tuge ena hinya wa gukinyia BBI ginya hari gukinya thira wa referendum. In the event ati ni twakinya thini wa referendum na Kenya ni maikia kura hari BBI na mutongoria oratha ni twakigia na guthondekwo gwa iti cia prime minister na ki turi otheri tugukorwo tukiri thiini wa system ya governance iria ina ite icio na hau ri ona deputy president ri eta mundu umwe wa tongoria thiini wa bururi wa Kenya ri eguthie thiini wa githurano gia president na system ina ite cia prime minister koguo ti ati ni kaundu hatire na mundu wina ma feelings na andu aya niyo menda gutindikithiriria mundu ta deputy president na gutinde ciothe kumwira we ni urabinga we ni ureko aya tucokereria makire ndahe ndagika cigano na tugicokereria nigetha tukorwo tukiarĩrĩria ndeto yo kihinyo tukorwo tukimurika nginya andu aria makiyarĩire gĩcigo gatagatĩ ka bũrũri.
Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ nĩ twacokereria nĩ gũtiriha tũragĩtiriha mĩario itũ. Kariuki Ngunjiri kuma kũrĩa Maragwa kwa maembe marigũ maũndũ macio mothe ona ũgĩciĩgie tongoria ngwĩraga nĩ gwa mbeca no igua Mũrang'a nĩ kũrĩa kaunti ya Itang'a. Haya twĩna mũndũ ũgwĩtwo Solomon Kuria nake kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua. Acio nao nĩo matũhũnĩtie gũkũ Nairobi. Rĩmwe nĩ njiguaga kĩeha ngaigua makiuga matirĩ na indo. Ngakĩrigwo nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere tondũ indo iria tũrĩaga gũkũ nĩ ciao. Okay, twathiĩ na mbere na kwaria ciĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha. Tũkwarĩtie cia BBI no rĩngĩ na ihenya Solomon no twende kũmenya atĩrĩrĩ. Orengo akauga nyamũ ĩno nĩ yagĩrĩirwo gũthũka kabirũ. Nĩ tũmĩcenjie. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka 1 2 3. Rĩu ningĩ thaa ici no cio. Nyamũ ĩno no nginya tũhĩtũkie. Gũkinya Julai no nginya korwo gĩthiĩ na mbere. Gwacoka tuĩka atĩ kwĩna ciatwarĩtwo anga ithatũ anga cigana. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na nĩ ũrageria kũrehe iremithia ciĩgiĩ riboti ya BBI. Nĩndĩramenya no nginya kũgĩe na andũ marĩ negena. Na no nginya, you know we in a democracy. Andũ arĩa mekwenda kwaria reke makaria. Kina Orengo, Junet, ona woka mwena ũyũ ũngĩ wa president, andũ no maragia. No at the end of the day, president na Right Honorable Raila Odinga nĩ mwacoka kuoya matata macio na mĩario andũ acio mararia. Makawe magathima makona kana hena icio na magoka na makarelease na maka clear the air no kona nĩ hagĩa na njĩra. Number 2, ũhoro wĩgiĩ gũtuĩka atĩ kwĩna document ciatũmirwo county assemblies citahanaine. Wa mbere the joint committee ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Okongo omugeni na mũndũ gwĩtwo Turikigano nĩ maraugire nĩ tũmahĩtia editorial errors kwaga letters imwe kana rĩtwa kwaga no ti content ti kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa BBI kĩarĩ tofauti. No haha no nginya IEBC yũke na clear the air netwĩre nĩkĩ mekire tondũ IEBC nĩyo tu peke yake ĩna monopoly ya gũtũma BBI referendum bill kũrĩ county assemblies. Matiagĩrĩirwo gũtwĩra atĩ mareheirwo anga kuma gwĩ tax force anga copy 57 anga cigana no ĩrĩa matũmire Mombasa nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ document ĩrĩa matũma Garissa na magĩrĩirwo kuoya document ĩmwe just one ĩrĩa mareherwo na mero ĩno nĩyo mamenye kana nĩ photocopies megwĩka matũme no matingĩcoka gũcoka na thutha metia andũ angĩ copies ingĩ. It's human error no ũthiĩ woe nyamũ ingĩ itararĩkĩrio gwĩkwo editing naki magĩrĩirwo kĩndũ gĩothe kĩrauma IEBC gũthiĩ county assemblies gĩkorwo kiumĩte ku IEBC ti mũndũ ũngĩ ũrarehe. I was very shocked kuona chairman mũgima wa IEBC akiuga atĩ twambire kũreherwo copy 3 tũgĩcoka tũkĩreherwo ingĩ 57. Kaĩ gatathomaga watho mũndũ ũcio bill yagĩrĩirwo kuma kũu after athoma signatures na make sure nĩ milioni 1 kuma kũrĩ andũ. Bill ĩrĩa yoka na signature icio nĩ yagĩrĩirwo gũtũma kĩ county assembly na kuma hau ũcio nĩ wĩra wake up to the time we are going to have the referendum. Yes. Thank you. Ndĩrenda tũingĩrĩre ndeto ĩngĩ ndĩracũthĩrĩria ngathĩti ya The Standard na ngona atongoria marĩtwo mĩhari haha. Aya matirenda iturwa cia president marenda iturwa cia mũnini wa president. Twathiĩ gũkũ gwitũ Central ndona twĩna Mwangi Kĩũnjũri ndona twĩna speaker wa kũrĩa bunge Justin Muturi twĩna governor Anne Waigũrũ twĩna governor wa mbere Kiambu William Kabogo nĩ gũkoretwo kwĩna Peter Kenneth ndaigua rĩu nake Rigathi nĩ arenda gũtuĩka mũnini wa Ruto. Urona tani twambĩrĩrie tugete harĩa andũ ayo othe rĩ no urona mũkinyanĩru wega gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri gũtuĩka deputy president. Kĩũria kĩu rĩ tũgĩcokia na context ĩno kũraringana no we candidate no harĩ context ya mũndũ gwĩtwo William Ruto gwĩciria wa mbere nĩ ũkuona kwĩna maũndũ maragĩthiĩ na mbere megiĩ gĩcigo gĩa gatagatĩ ambunge rĩu nĩ marakiuga nĩ megũ karathi na William Ruto na bagaini harĩ maũndũ marĩa mangĩenda andũ a Mount Kenya mekĩrwo thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩngĩ. Ũngĩona ũguo hena andũ meho maikarĩte handũ metereire hihi Ruto amethe moke merwo ũkai twarie. However no matũrĩte tarĩ ũrĩa marathiĩte kũrĩa Karen matũrĩte na Ruto maragĩthiĩ gwethwo atĩa na matũrĩte thĩinĩ wa campaign. Bargaining ĩyo nĩ bargaining ya from within ti andũ marauma nja magathiĩ ku bargaining yake nĩ andũ me thĩinĩ wa timu yake no kũrĩa matangĩtĩkĩra kũheana mũgate na bakery no mũhaka meko nĩ marahũranĩra interest cia andũ a Mount Kenya tondũ siasa
ni all about interest. Riu andu aria maikarite thi metereire tukinye mieri 6 githurano kihakuhi niguo mambie kuoya marori, mambie guthiururuka makiambia kwira andu ati 2022 twi hamwe nituranyitangania mbaru. Acio ni makamaka muno tondu aya urona tha ici manyitanite tha ici na nio makoragwo na muingi kuria macinani, nio meguthondeka kindu njitaga grassroots organizational infrastructure iria nio formula ya gucinda githurano proven and tested in history. Gucinda githurano thiini wa bururi wa Kenya ati uria Chinua Achebe augaga ungithie haria Maragwa wambatie uguo thie Kimilili uthie kuria Mavoko uriririe andu ni megukwira William Ruto is a man of the people, ni mundu wa andu. So tugicoka centro hanini nigetha tunegerie so reka twambe gucokio hanini gucokio hanini nigukoretwo kwina miario no ya ati nitwagiriirwo gukorwo tugiikara thi na nigukorwo kiario mundu wothe uragerera gatirica-ini ucio tigai nake mundu agi gukorwo akigerera murango. Uguo ni kuga no nginya tugie na njira ya guikara thi na nigetha twaranirie. No andu amwe nginya thiini wa Tangatanga makoretwo matirakoretwo magithikiria kana magitio undu ucio why now. Gwiciria wa mbere ni wamenya tha ici gicigo kia Mount Kenya president of course yakiriho na ndari na interest cia kurugama giti gia 2022. So andu mangiikara uguo meterere nginya riria president akaria mahota gubangwo na gwiciria ni kiorona mokira magathie gwika bargaining ici na ici tondu tha ici gutire mundu weyumiritie urauga confidently ati nie ndirenda gutongoria negotiations ici. Koguo haria yari na ni wonete andu ta Kiunjuri, ni wonete andu ta Peter Kenneth na andu ta Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua gwiciria ni riri ni mundu uri urageria we front as a first among equals thiini wa kakasia abunge Mount Kenya na tondu ni mundu hihi muthuri wena experience ya siasa akorwo thiini wa timu iyo ya ciori niwe wina perhaps what they would call maso ya ukorwo hihi ni arahota kumacokaniriria akameta gwake na magaikara thi. No hari gitongoria kia running mate andu a Mount Kenya agikorwo tutigukorwo na turafield presidential candidate thiini wa githurano gia 2022 no muhaka tuhengerwo na ithui o uria President Uhuru Kenyatta agithie kurugama giti gia president na ni augire kuria Sagana o uria nake athire magikara thi na mundu gwitwo Ruto na akimuhengera giti kia deputy president na post ingi thiini wa cabinet ona ithui thiini wa Mount Kenya tondu ithui ni ithui stronghold iri irethwo muno either whichever candidate kana ni Ruto kana ni Raila na acio angi othe mararora Mount Kenya tondu utari na blessings cia Mount Kenya thiini wa Kenya. History ni tuthomithitie ati gucinda giti kia o president ni hinya muno. Koguo mundu urebanga tha ici ni atige guikara thi na kuu thutha etagirire mieri 6 ambie guthiuruka na kirori. Haya getuthie bwana Solomon aigu uria Ngunjiri wa mbere nyambe njuge atiriri gwiciria kana kugweta ati Rigathi wa Gachagua no atuike munini wa bururi ni kwagira andu a Kenya gitio. Muthuri ucio report yauma yekuoya andu aria marutete wira thiini wa icigo ciao cia ubunge out of 290 constituencies arari namba 20 na 88 out of 290 arari namba 288. Constituency yaku nira kurema na ni urenda guka gutwira ati no uturutire wira ta deputy president ni kwagira a Kenya gitio. Number 2 giti kia deputy president tigwetho giethagwo and it is a shame ati mundu no kireciria no athia gethe giti kia deputy president uru wathiruka bururi ukaigwa mundu retha giti kia deputy president kana ukaigwa mundu retha giti kia deputy governor ha ku giti kia deputy president ni gia kuorotwo na worotagwo ni uri urarugama 2013 William Ruto orotirwo ni Uhuru uguo na contest yare between we na mundu gwitwo kiria possible scenarios yare we na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka. Uhuru agithura Ruto akimunominate atuike running mate wake na nikyo njuga nginya umuthi in as much as we say nithu tuthuraga mundu haria deputy no deputy president wa Kenya athuragwo ni uri urarugama giti kia president. Koguo it is a shame gukorwo ati he mundu ikarite handu agiciria ni giti kia deputy aretha. Ona William we mwene 2013
arugamaga gite gia president. You remember very well. Arugamaga gite gia president. Nigetha president ya mwethe maikare thia mwire wetiga kurugama president ukorugame utuike deputy wako. Tondu ona warugama ndwihota tukura twaku ne milioni 1 twaku twa mucie. Niri na milioni 6 ndu ndungijika. Ukorehe twaku tuongeraiciakwa cingihe ndugame. Uria twagiirwo ukorwo tugiciria ta gicigo kia Mount Kenya. Tino ugutuika running mate wao. No. Tutingithimetha iguru gucira ati tuka gucira gia deputy. Koguo gia president gicirwo ni muritwo. Muritirwo ha. You are not equal players. Nitugie na mundu ungirugama giti kia president kuma hau tumbutume negotiation. Ati ungithie gutuike tigia president ukurugama. Kiu kingi ukuneo ni kiriku. No ungithie no amenya ungiuka ugo urenda deputy no wirwo woe prime minister. Kana woe speaker. Kana woe deputy prime minister. That is not what we want. No aria meranire kura citu ni odi na thina rao. Na ne wacio raigwa magicamania kwa Rigathi mucie. One mathire Karen tene ndarigwo niki mara negotiate. Ungi negotiate atia na mutumia waku wa nyumba already. Ati morari uria ukumuhikia. Morari uria ukumuhikia na nyumba gwaku ni umuhikirie. Aya already ne maigirite Karen na makagwa candidate wao ne William. Niki magi negotiate. There's no negotiation. The only thing they are discussing kana marariria ri ni uria megutua Ruto president. No ti ati ni uria meguteithia Central Kenya. No. Number 2, mundu ndore na muthigi wa gicigo kia Mount Kenya kana Central Kenya kuria gikuyu kiri na muthuri ena muthigi gutiri ungi urugamaga kwaria no Uhuru Muigai wa Kenyatta. No cio tu no we uri ikaria nduthi oke atuike chairman wa giikaro kiria gakorwo ho na andu aria magakorwo ho kwariririo tondu na ni mitugo miuru muno ati hena muthuri na muthigi na hena muthio ngi hare uragamba uraikia kanua uyu ataikarite thina niwe wina ki wina guo already niwe president witu by default niwe mutongoria wa gema na hindi yo yakinya utie kuruga mbere ya ndarama ni mwaka umwe na mieri ina mitigaru turatengerera ki gwiciria na ndo ati tithio maraririria ati uri no ngithio wikara na guku ri na ni wega tondu twi bururi uyu na ni tuona maundu tugitiria ni ri ni ndi maiguite ona ni maruaga o ene acio masabotaga deputy tondu urathi gukora uyu ni mwirire kia deputy no uyu ni mwirire no uyu ni mwirire no uyu ni mwirire magacoka magacamania ni twaririe nake ni auga nenie ugakorwo ngi nake ni mwirire gia finance nake rira ucio nake rira ucio nake rira ucio koguo kiria marathi ku negotiate ri ni riri barere iho gatagati kao ri ta tuhakikishira ati uyu no wagatuika deputy uyu no wagatuika minister uyu ni wagatuika wa interior ni kugaya maraga ya thirikari no tirurire marathi kwaririria akuna kitu kama hiyo Kariuki gunagirike mutu kigikaga macio ni matuhu Ruto ndari ariririo horo wa giti kia running mate ginya haria turi in fact andu aya kiria maraririria ni kindu gigwitwo economic emancipation guteithiriria gicigo kia Mount Kenya hari kurikava economically makienderia Ruto policy iria mangiciria nicio cingiteithia gicigo kia Mount Kenya guthie na mbere 2022 we ura reduce president ukamuiga handu very complex ati auma handu ho aheo time athie retire peacefully ambie ninge guka kugianaga guku na watu wadogo unaona a statesman who has retired from 8 million votes tugathondeke turi anini kia president ninge okage guku ninge kwambia hau tiho mundu president mundu ra retire honorable angienda gukorwo state yati gugaikanagirio ciugo ne hau you understand most presidents will prefer marikia tamu yao ri makainuka magathie makahorera makierorera nao like the way Obama did it. So in this case hena misinterpretation ya fact. President niwe mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya, yes. However, dynamics cia siasa ni atiriri tondu we ndari na interest cia gukarugama 2022 it is expected yati hena andu ange mena interest na ni mekwambia in and between themselves kwambia gwibanga tondu nio mena interest thiini wa githurano kiu na mangiikara thi mage kwambia kungunguanira na kurania iguku ri kurathi atia nyumba ino itu ri tugwika atia na atia na atia no mwitu rangi tene urathi kuga uri okumugucoka no you see let me tell you
kwina kindu gegwitwo acceptability nayo ni yukite ti kaundu ungihota gu control ati andu a gicigo kia Mount Kenya majority no niguo ma neno niyo ma majority ya andu a gicigo kia Mount Kenya ni mendete Ruto ti Raila tondu umenye competitors thiini wa githurano gia 2022 aria nene ni Raila na Ruto no ngiuria andu aingi o mangi prefer gucagura Ruto gukira Raila tugire horo ni tondu wa mahinda so like njuge ndaikena muno gukorwo thiini wa discussion ino na guciria mahinda ni magitengera na ihenya muno no tutigukiuria thiini wa bururi uyu ri tuombirwo ni mwene nyaga na agituiga thiini wa Kenya twende bururi witu either twathie referendum kana whichever means will go twahitukia BBI kana twaga kumihitukia tugukorwo turi aikaria bururi wa Kenya andu aria tubataire gukorwo twi proud thiini wa kindu gigwitwo nationhood tutikarwe ni undu wa maundu ma siasa ciukaga na igathira we wi murengo uria kana wi murengo ucio ungi andu maikare na thayu na andu aria othe megugitwirораgira nda muhurira tharuti asante sana asante niona ndikoni na ndake mwe free advice kuri munini wa mutongoria wa bururi aboe rutha rwa ge siasa uikare nja miaka 10 uthome uria mundu atuikaga president ateguikia guoko kiondo-ini kia indo cia muingi na atekugia na kindu gitagwo conflict of interest kana kwenda kuhura biashara na andu aria uratongoria nituronete kwina issue akienda gutetera uhoro wa vaccine yumite Russia vaccine irenderio andu na thirikari ni iraheana vaccine ya bure uguo tiguo president ekaga uguo tiguo mutongoria wa bururi ekaga na ndakena muno na nira matwirorera mutongoria ni muthuri wetagwo Wairia wa kuria Murang'a na andu angi muno ona ndamahurira tharutia o ta Kariuki ndamera ni thengio niko twita no tukwaria no thio here ni undu wa kuhenania asante sana athia here thank you